ngatho mwiroreri wa Mombis TV na Nyarari ya Murang'a na tukira guku nigo tukumenyithagia maria mothe marakihanika online na riu muthenya wa muthe tukite ginya mwena wa K Road na niko tugikorwo tukiaranije na mundu uragitwo John Ambassador nejwe ti mugeni muno ni ukoretwo ukimwona kuria mitandao-ini na gikoretwo agi trend kana agikioneka ni andu aingi ni gugikorwo akiri mobed different na nikio muthe tukiugira tukimwethe nigetha tukimenye mundu ugwitwo John na Ambassador ri aumanira ku. John, mambo? Kwa salama sana. Nakushukuru kwa kukuja. Na pia niimiza kwa watu kwa mimi naitwa John the Ambassador. Kana John Gishui Masharia. Masharia kaunti ya Murang'a. Masharia kaunti ya Murang'a. Na dikiremo na mwirari. Yeah. John, Masharia kaunti ya Murang'a. Guku K Road wakinya atia? Guku no matho tuma mundu akinye. Na nitha cia Ngai no njuge nitha cia Ngai to mundu mangi mundu ndekaga no ndo wanya wake. Yeah. Na ritwa Ambassador ri umanira ku? Ritwa John the Ambassador ri umanira na gukorwo ndi muini wa nyimbo cia gospel. Na ritwa ri ndanengerio na mundu witagwo Timo Esther. Akinjira fati gwitwo Farothi. Na ritwa ri rikinyanira na riu nirio riu. Yeah. Na John, okay, nere kinyanira hau koguo ritukite ate na wira kana ritwa riukite kugera wira uria ngoretwo ngiruta. Ukorwo ndi one of the motivator in Kenya. Na gukorwo ndi wa mwanya kuri maitho-ini ma andu na ningi maitho-ini ma Ngai. Yeah. Okay, nitugaga Reverend Ben Kiengei ni augaga andu aya makiri na wathere tutikametage disabled tukaugaga ni differently na nikio turona John we mundu wirutanagiria muno gwakinya ni wini na hihi niki wikaga? Wira wako ni kuina na wika na kuruta wira uyu wa gukira andu mathina bena kwiyenda na kwitikira. Ni gukorwo thabari ndaya njagi na ikinya rimwe. Na Ngai ni endaga mundu wikio. Gukorwo guo hana ni ngenagira Ngai. Abene kunyumba ndi wa mwanya na ndi wa goro na ndikionereria kuri andu aria angi. Yeah. Niria wagikorwo ni waciarwo guo ri wikana kanini riu ni urakura no ririkana ringi maundu ringi wahitukire maritu? Maundu ni maingi muno maritu ndanagerera muturire-ini. Kumenwo kwagiro kiene. Kuhuthio kunyararwo. Ni maundu maria mundu wathi ageragira. But in deeply gukorwo wina situation ineta yakwa ino rikiru munene makiria yoria ringi weka no ri ungiagigerera. But in all ni ndoretie. Yeah. Ni uri wakinya ringi handu kaigwa togwimena ringi tokwiruta muoyo ringi ni maundu maria ringi wanagerera? Challenges kaicutiagaga. Gakinya handu keyaga no keyagira kiene ukona andu ne magukinyeta handu ukona ta ukona na wimenire. But because of the grace of God I have been well. And I thank God for that. Yeah. Family yako hihi nere yakinya handu ringi igakorwo itaragutreat wega? I don't, okay. Challenging like those challenges istiagaga. Na maruta mo matigiaga thina wa family. Kuona ti andu othe magikwenda. I don't know makoministrate in one or the other. But kila mundu fati gukorwo akimenya agwika ni kwi keep up we mwene niguo hata kumuvona muturire. Tondu ndungiga mato maku kana urori andu marauga na kana kile mararia. When you try to do that ni gukorwo maybe ukimena kana ukingira kiari-ini gitari kiega muturire-ini. Yeah. Na tondu tukiugaga ya about differently na hari kaundu hihi wikaga unique wonaga hihi ginya ringi mundu na wina moko ni aremagwo? Nyambie na horo wa wini. Wini ni kindu kirito muno mundu gukorwo kunyitithania rwimbo rwitu rwimbo ti kaundu kahuthu. Koguo nyambie na wini andu ni makome very inspired. Kuona ngeina kuona maundu maria mothe ndireka. Na kuona ndi wa mwanya tondu utiki mundu twahurana nake compare. Especially for the among of people. They go hang out
kuja ni undu winya muno sama na mundu hana tani na whatever na ningenagira Ngai ni gukorwo ndi wa mwanya maithiini ma andu tikuga gutina andu mena mawathe no terms of gwitikira gwakwa na gukorwo ngigena ngwataniro njega na andu ni tumaga nduika wa gwitikirika na kwendeka na riu no kani wa heo ritwa riri John Ambassador na hihi ni ukoragwo ringi ugiteithiriria ringi andu makoragwo na wathe kana hihi kioneki giaku ni kiriku kia andu aria makoragwo na wathe my aim muturire wakwa ni guthina mbere na kuimiza kuri andu wa mbere kwiyenda na kwitikira undu ucio ngikwa point no jojo ni ngeragia muno ku fix up gukorwo ngetetera ihito cia andu aria me mawathe kuona challenges ni nyingi muno tugikorwo tukigerera na ruo rutiguanagirwo koguo ni kuga utagikorwo na wathe ndungemenya mathina maria ni ngeragira koguo ni ngeragia gu fix up na gwikira kiratu-ini kia amwe aria mena mawathe kugeri ku imagine na comeditate ati mundu ucio ri angienda atia na tondu ni ukio guku bururi witu wa Kenya na bururi wa andu endi matiriragira aria angi so ni andu anini muno mariragira aria angi thina wa muturire wa guku thi riu no nginya fix up kuona kung'eng'ana muturire tu o hari ukaiguikira it well and good fata no kugeria na riu ri John ri ni ringi mundu ni kinyaga handu nginya akoria Ngai wakinyumbirio niki kari kinda gwikire ni kinyaga ringi handu nginya ta thaa ici uguo ringi ugakorwo ni wakorwo situation fulani ni wanja kuria Ngai ciuria nyingi I don't think so ni rinda kinya andu ngemena but what I can tell you ni ati ni nyendete muno kwiyenda na kwitikira na rira riu wekitikirire na ni wanja kuina ona by the way ni nguonete most of the time gukuria OJ na ndi urabanga gutuinira kiria gospel kana ni ugutukania wathi na mbere digisejia mwito wakwa ni tondu ni mutungia nyimbo cia gospel na niego wini wakwa ni wako no gukinyaniria kuri nduriri na nduriri na kumonia te wathe tikwiremwo kana ni weka mundu kwitikira hauli uria mundu ahana undu ucio njikaga ni njui ni ucenjagia miturire ya andu aingi ona gwikwa matingioka indirect kunjira ni ndamacenjirie muturire but what I believe is that whatever I'm doing in my life it's something very grateful kwa maisha ya wengine Okay, na riu John reke tukiume mwena ucio tuke mwena wa mikarire ya nyumba mikire-ini ya maundu hihi ugithiaga atia riria wakorwo ready ni urenda nguo cithere ni urenda kuria ni urenda gwithamba ni ndi anake aria mandeithagia akonitekia care ya maundu ta mau kundwara washroom kuthambia kuharukia nguo na riria ringi twagibatara mundu akuhurira nguo ni twethaga mundu kana ringi my sister command we twiteithie au kakahura nguo oh wow nuri hi wakora ringi ta thirikari ringi ni uteithio not for real I think for you witu you must do something so you get something na although dige complain ni joka yege gatho ona gukorwo we wishes kana Ngai nianete andu akurugama na muturira wakwa kana ni andehagira andu magirugama na muturira wakwa now and then so I really much appreciate to God for that hara andu hihi ungikorwo ungienda ku appreciate ni ingi muno ni ingi muno no njugire tu aria mundu wothe ari na mundu wothe unyerugama na muturira wakwa Ngai wa moya murathimage okay in daily basis ni gukoragwo ringi ni urabatara kuriha rent urabatara ringi kwihumba kuria ukoragwo kidependera like nikihi ni ukoragwo ringi na income karoka somewhere not yet but about rentals ni njikara gwakwa koguo I have my own home koguo kira gikoro gifatara ni kindu ta kuria and dawa cia mwisho wa mweri ri huthagira kuona ni God has matic and that okone kwihumba moruta mau matiagaga okay na nikio geragia kuhanga utuko kuthi gwetha kuri ngeina ni guhota kuona ciringi imwe nginyithia hau hangi thi na mbere na muturire koguo ringi mundu ngikorwo hau ena ringi club ena mukawa no etere mundu gwitwo John Ambassador akorwo akina anyhow I can do na toko no
no jike ni gathering motivating the young children, men and women, youth and whatever, kwa makanisa, shule and whatever. Yeah. Okay. John, wena modu. For now not yet have been. It has been past like 9 months now. Nimekuwa peke yangu maisha. And I hope so. Nikukuongea. But for the while literally taka fishaka trend hata mundo Facebook. Why so go with here? We quit up na okay. Nitwatiganire tene actually it has passed 9 months. Na omundu agithie mithira yake ya muturire wake. Ndiye kana we ari na wendo wa makuma ngoro-ini yake. But what I do, me I don't pretend. Kile githe njaragia kiuma ngoro-ini yakwa na nigiko kiumanite na kureni. Koguo ria ndoni hambia matharao na whatever mundu guku mistreat in one or the other kana gukwaira gitio, hiyo nayo siwezi tolerate. So okay, yeah. No gani yako mistreat tutikurika muno uhoro-ini ucio no nguria atiriri ringi ugikinya ni gwetha ringi mundu ri we niki wendaga muno kindu ki bata thina wa muturire wa guku thi ni gitio. Gitio ni gihumbagira ngina ona gikorwo ndwendete mundu ucio na ni umonete gitio. Gitio ni gituma kihumbira maundu maingi muno. Koguo ngikorwo ndutite mundu ucio na gikorwo ni umwendete no agi gitio kwi mundu ucio, it means nothing. So me what I like it in my life is to be respectable. Mundu kudia na mundu kujokia na njira iria agereire. Yeah. Okay, ni wonaga hihi ni ugakinya handu ugie na family, ugie na ciana? Is my wishes, I think that is wish for everyone. Hari mundu wina kiroto kinene muturire-ini kana makao memeririria ma mundu wothe muturire-ini wa guku thi gukorwo agithoreka mucii wake na ciana ciake. Ni gukorwo guti mundu wendaga eguka kana kuhuka uguo tari na macero mega. Yeah. Okay. Na riu tukirekereria ri ungita ringi kwariria mundu hihi ukihithaga ringi mwana wina wathe kana hihi mundu urakimena akona tangihota kwikira undu ungienda kumwira atia? Ni wega kuyukia mundu uria hana. Guko kire yothe ngiya tunengeraga no kunengeria kugerie. Na mundu maria mothe tuyonagira kana moka miturine ito kana mundu ucio winake akwarike yo kuriwe kuma kwi Ngai. Ta ungicana mwana wina wathe kini kiyo kuma kwi Ngai. Koguo kire bati gwika ni gutungata mwana ucio mundu ucio winake muthuri ucio mutumia ucio ito ndona kuria athuri mathia makonja na atumia makarugama na miturire yao na kuria athuri mathia makonja makagwa na ngari makonja atumia makamatiga. To atumia aria maceraga ciana cina mawathe ona ni kuria athuri na atumia matiganaga nondu wa mathina matiganite. Ni wega mundu gutia mundu uria ungi na kumenya utinjira Ngai atangigera yuka gukurathima na gutindu atangikurera maitho-ini maku akenda gukugeria. Bata ni utungate kiria Ngai akunete ukimenyerere na gikorwo ina mwana wina wathe mumenyerere no mutungate no munyitagirire ni tondu ucio niguo wa bata. Yeah. Niki wendete kuria muno John? Ni ndire merireria maindo cia kuria. Favorite food? Maybe samaki. Yeah. Maybe samaki. Thamaki wa miendera tuona kiria? Tondu ndire ndaria nyama ingi. I don't eat red meats. Yeah. Okay. Na ithu nitakena muno no gutonera ndagika icio na ndigwa ni urathi na meme. Ira andu aku. Gukorwo kameme thaa 10. Ngina thinacara. Koguo makorwo mari on air. Gukorwo i live on kameme na guthi na mbere na gukumotivate na gugikwira ati wathe ti kwiremo na gukinyaniria kuri nduriri na nduriri ati ni wega muno kwiyenda na kwitikira. Yeah. Na uthi na mbere na gusubscribe nyimbo ciakwa ala channel yakwa ya YouTube John the Ambassador, Facebook John the Ambassador, official page yakwa ya TikTok ni John the Ambassador. Namba yakwa ya thimu ni 0725108225 0725108225 kana 0706860382 0706860382. Yeah. Na John twakoretwo tuona ni wathire tukirekereria ni kiuria kia mwisho actually
ni twakorire tuona ni wathire kundu gwitwo wathite kwiremo inoro na muturire waku ni wacenjirie ni ngoretwo inoro ni ngoretwo kirea show ya Pastor Ben ni ngoretwo nyingi muno na ni ngoretwo ikini increase muturire-ini mene way mambo ni kujipanga ili change okay na ni no agikoro kigwa mwiroreri rugano rwa John the Ambassador na hope ni ugukorwo ugithi hari YouTube ni yake subscribe tondu nyimbo ni araturehera back to back kana atia nyimbo ni nyingi muno so far na nyimbo 11 na ngurekereria ithano YouTube ogwo ni kuga hene gisijero ciukite hari gitwa expect videos already audio ni nyumu videos ni itigaritie kuma na this coming year mwaka uyu turoka mweru bado ni gukona nyimbo ingi koguo mwaka uyu matikambe gweterera mwaka uyu ni ndirarekereria rungi rwa muico ni tugukorwo tugicagura no uria tukurekereria soon ugukorwo rukiuga wathe ti kwiremo na dona wishado Merry Christmas actually yaguramirira ku to all my fans na ndora makenagio ni ciugo ciakwa kana wiro uyu ndutaga na Kenya yothe handu yaruma na mwendithiria Christmas njega ihorito ni wendo wa Ngai ngwataniro yake irikara hamwe na inyo wendo wa Ngai urotoro mumenyereire riu ngina tene na tene na ni Christmas ndarira guku gwakwa no kagirira na mundu ungine sponsor ajete ndiregete guka na hihi niki John wiriragirie muno ino ikore kirio kia muico niki wiriririe muno ringi ungienda ringi nginya ringi ta mundu ungikorwo hau aigwe na mundu no ahote niki wiriragirie muno kirio kiu gicikiria Jesu kina another way to ni kire ndiririgirie gukorwo muturire mwega muturire na thayo kuna ndora na kigiriko kia ruo na maithori o muthenya kuhuthira ndawa koguo ni kire njithaga muturire wakwa tigikeno kindu ciothe ingi ciothe ni gikeno gia thayo wa mwiri na ndore moyo that's all gainianete gwakwa kuri na andu mena moko na maguru na matiri so gucia kire gikorwo ngietha na ndagikenya ngere gwakwa nyemegia kuria niguo surely na gutuga ari angi so kire gikorwo ngiriri muturine wakwa ni ukaga maisha mega maisha mena thayo na maisha matari makuhuthira ndawa ugwike gugituka niguo that's na tondu kiu gitikite gukinyanio ni mundu no kinyanio ni Ngai mwene ni Ngai we mwene niguo mundu kitumiki agwire uguo ni gukorwo andu athi hena rubo njugite Ngai na rwero bado rugire ndanacemania na arata aingĩ mũno na ngerirwo maũndũ mega mũno ũndirĩ ndona no ũmwe waneka take ũcio nĩwe mũrata nĩ Jesu Kristo gĩtũmi kĩa nyina rwĩmbo rũrũ nĩ gũkorwo niĩ njĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno maingĩ njemanĩtie ngwĩciria haha nginyĩte njemanĩtie na andũ aingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na matirĩ no ũmwe ũrĩa wakinyanĩria gĩkeno kana ciĩranĩro iria mugaga na kanwa rĩu handũ ha gũthikĩrĩria rĩngĩ mũndũ wathĩ kaba gweterera Ngai niguo na mwaka ũyũ ngĩtuga Hope John ni thoko wauga uko soko niko kwa soko wakutoe soko next year nitafuteni hata ikiwezekana hii mwaka irukisha kwa mtu na guku ni kwa Mumbis TV ngagicokia ngatho muno na oho kwa Nyarari ya Murang'a na ni thengiu muno ni gutwihokera ndagika ciaku ni twacokia ngatho na nginya hindi wenge ngakwikuha ona video no subscribe no tie comment yaku no comment section nigetha twikorwo tugikaraniria nawe. Hallelujah.